Edday Nderitu nĩarĩkĩtie gũtiga mafans na arũmĩrĩri ake megegeire. And this after ndeto gũkorwo ikiumbũka atĩ she has unfollowed Samidoh on Instagram. Edday is no longer following Samidoh on Instagram. No mbere-inĩ ĩyo nĩarakoretwo akĩmũfollow, but rĩu ndeto nĩirĩkĩte kumbũka na kũmenyekana atĩ she's no longer following him on Instagram. No Samidoh is still following her on Instagram. No Edday nĩwe ũrĩkĩtie gũkorwo akĩ-unfollow Samidoh on Instagram. Ndeto iria ciagĩtiga arũmĩrĩri ake megegeire magĩtigwo mena mixed reactions. Amwe magĩkena nĩ kuona Edday making this move to unfollow Samidoh, no angĩ makĩonania kwaga gũkenio kwao nĩ gĩko gĩkĩ, na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩruta mawoni mao ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ Edday gũkorwo akĩ-unfollow Samidoh nenda-inĩ. Na ona nginya ũngĩ search rĩtwa rĩa Samidoh, after searching Samidoh's username kana Samidoh mũcoki arĩguo eyĩtaga kũrĩa mwena wa Instagram, upon searching his name under Edday's followers kana the people that Edday follows, Samidoh's name is not appearing. Gũtirĩ handũ rĩronekana amongst the 524 people that Edday is following. Samidoh's account is not among the people that she is following, na koguo arĩma atĩ Edday nĩma she is not following Samidoh on Instagram. No gũoka nĩ the people who are following Edday's followers. Samidoh is among them. Samidoh nĩ among andũ arĩa maragĩfollow Edday Nderitu on Instagram. No Edday we mwenyewe among the people that she is following, she is not following Samidoh asha. Na nĩ ndeto ciakĩgagia mafans na arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno, reacting to this huge discovery atĩ Edday is no longer following Samidoh on IG, na makĩyumĩria na njĩra nene mũno, amwe makĩmũsupport ta Kithama Diana akiuga as long as Edday is happy, the nation is happy too. If she is okay with that decision, the whole nation is okay. Nake Frida Mwendwa agĩkiuga kuna place ikifika una move on. Heartbreaks are sometimes not worth some of us, but this gender though. Nake Lucy Mwikali akiuga whatever she does, as long as she is happy, go mama. Onake Maureen Kemi akiuga she has begun her healing process now. Mafans aingĩ makĩonania gũkorwo makĩnyita itemi decision ĩno ya Edday Nderitu gũkorwo akĩ-unfollow Samidoh, na magĩkĩonania nĩmetĩkanĩire nake, they have no problem with that, na magĩkiuga it is okay whatever she decides, me hamwe nake. No Edday nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩ-unfollow Samidoh kũrĩa mwena wa Instagram. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.